ndakugeithia murata na muthikiriria rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwiga rwa mana aria tukaga tukarianira kiugo kia Ngai na tugatuika akumiririo turi hamwe uria uraigua twaritwo ni hinya tukamwikira hinya kuhitukira kiugo kia Ngai tukamuhoera tugathoma maandiko na tugatuika kuona Ngai agitwarana hamwe na ithui. Ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twarie topic njeru, topic tukimeke ikorwo iri hinya wa wohaniri na ndiramenya ni receive opinion cia andu na ciuria na ndiretikia ni tugukorwo tugicokia tugithie na mbere na topic ino ya hinya wa wohaniri. No tunambiria ndira tunyite na muraga wake goco tuina rwimbo rumwe rwake ainite na ni rwimbo tuwi rwimbo twanaina rwana ruina na ni ruinagwo muno especially kuria makanitha-ini maitu mamitaratara ECK EPCA na ndiretikia Ngai ne gutwariria tugithie na mbere ndi mwihia ona wanyona ithe witũ wa igũrũ nĩruo rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda tũine mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ngoro citũ ciĩkĩrwo hinya na ituĩke cia kũũmĩrĩrio. Ndi mwihia ona wanyona ithe witũ wa matu-inĩ niĩ ndaciarirwo ndĩ wĩhia-inĩ icio nĩ ciugo cia Daudi ngoma Mathaburi 50. Mwathani arogocwo. Ndi mwihia ona wanyona iti mwehio na wanyona ithe witũ wa igũrũ kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru niĩ no njĩkaga oire nduma-inĩ andingĩona ũũru wakwa ndĩronaga ta ndemwĩhia ngamenya wĩ mwega kana ngamenya wa wohanĩri. Daudi akoretwo abicwo nĩ mũndũ wetagwo Nathani arĩ mũnabii akĩmwĩra Daudi nĩ ũgeretie mũno kũhitha ũrĩa ũrekire nĩ ũgeretie no ndũngĩkĩhitha Ngai na nĩkĩo nĩ andũma atĩ nĩ aronire ũrĩa ũrekire na mũtumia wa mũthuri ũgwĩtwo Uria ũgwĩtagwo Bathsheba na nĩ aronire ũrĩa ũragire mũthuri ũcio na rĩu rĩ ndwĩhithĩte. Na Daudi nĩ anyitirwo nĩ guilt yarĩ nene mũno na agĩthiĩ mbere ya Ngai akiuga nĩ niĩ njĩkĩte ũguo ti mũndũ ũngĩ. No mũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa rĩrĩ nĩgetha Ngai akuohere ona kana nĩgetha mũndũ ũngĩ akuohere no nginya forgiveness yambagĩrĩria harĩa wa admit mistake yaku. No nginya ũkinya handũ nĩ wa admit mistake. He ciugo ciaririo nĩ Jesũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana na no nyende gũcithoma Johana 9 mũraini wa 41 na nĩndĩciandĩkĩte haha maandĩko marauga atĩrĩrĩ nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ mũngĩrĩ atumumu rĩ mũtingĩrĩ na mehia no rĩu tondũ mugaga atĩ nĩ mwonaga rĩ nĩ mũgũikara ona wĩhia wanyu. Jesũ ũguo nĩguo erire Afarisayo nĩgetha rĩrĩ understand atĩ kũhona kana kuoherwo kuonekanaga rĩrĩa wa admit mistake yaku rĩrĩa wakinya handũ waiga nĩ njĩhĩtie ndĩ mwĩhia nĩ niĩ ndĩrekire ũguo nĩ niĩ ndĩraririe ũguo ona nĩ niĩ ndekire gĩko kĩu nĩ niĩ ndamwĩrire ũguo harĩa wakinya handũ wa admit mistake yaku nĩ wohagĩrwo. Rĩu Daudi nĩ akinyĩra handũ no nĩ ndakorwo ndagwetwo ngĩthoma Psalms 50 hau nĩho admitaga mistake yake na nĩho oigaga Mwathani ndĩ mwĩhia kuma gũciarwo gwakwa niĩ ndĩ mwĩhia na agĩthaitha Ngai mũno akĩra Ngai amuohere. Nake Nathani kwanja arĩkia ũguo amwĩrire Ngai nĩ akuohera angĩkorwo ũguo nĩguo admit na werira rĩ Ngai nĩ akuohera nĩgetha tũgĩe na freedom kana tuone hinya ũrĩa umanaga na kuoherwo no nginya tũkinya handũ tũmenye what is our mistake na to ũguo tumbũre na twĩre Ngai nĩ ithuĩ twĩkĩte ũguo tondũ rĩu kumbũra mahĩtia maitũ na mahĩtia na mehia maitũ nĩ gũtũheaga freedom ya kwamũkĩra wohanĩri ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai. Ngai ndangĩkuohera ũguo
Mwathani Njohera ndakuhera ki ni ati urekire ni ati wikite mahitia maku mahana atia ugathie mbere ya Ngai kana ugathie mbere ya mundu uri uhitiirie with an open heart no kamwira ni ndiramenya ni uraiguire ndeto ciaku ni nie ndiraciaritie ni nie ndameririe uguo ndiakire na ndiari na motivu njuru na no ni nie ndameririe uguo kana wandakaritie muno na nie ngiona nguthukirie ritwa ngiona ndimere uguo ukagia na time yo akwadmit mistake yaku mbere ya Ngai no kera andu kana mbere ya mundu no kamwira uria urekire nigetha nawe wikete wamukire wohaniri utangithie kwi ndagitari umwire ndiraturwo ni haha na ngaturwo ni haha mugongo ona ni ndaire ndagithumbura ndungiteithika uthie kwi ndagitari umwire ni ndoka ndrenda guthondekwo ni ki kiuru ndrenda tu guthondekwo ndangiguthondeka no nginya ukinye handu admit ni haha haragutura ni horaigua ta hatari hega ni kuguru kuri kuraigua kwina ruo kana ni mugongo kana ni ha ni mutu uragutura uture ha mbere kana ha thutha no nginya admit mistake haria haragutura nigetha ndagitari aguteithie ndirenda kuga ati ndi tukiambiria topic ino ya hinya wa wohaniri ati wohaniri wambagiriria when you admit your mistake when you show ni haragutura nigetha honie rira wathie mbere ya Ngai no kamwira haha ni ho ndiraigua harangia ni kahabeti gaka niko kaheaga thina ukadmit ucio mbere undu ucio mbere ya Ngai nake agatwarana nawe na hinya wa roho wake mutheru ugatwika wa guteithio. God forgives us when we admit our mistakes. Iyo ni undu wa mbere iria ingenda tumenye muthenya wa umuthi na tugithie na mbere na topic ino ya wohaniri. Angikorwo wina kiuria kana wina contribution tafadhali reke menye ndiramenya maundu ma kuhanira ni makoragwo na andu aingi muno ingiohera mundu na ndarenda ku ona ndarenda ku na admit mistake yake no hote kumuohera maundu ni tugukorwo tukirora maundu macio na tugukorwo tukirora wohaniri between us na Ngai uria Ngai atuhagira na wohaniri gatagati-ini gaitu na mundu uria ungi ucio niguo tugukorwo tukiaria na ndiretekia Ngai negututongoria na negutwariria na nitukuona presence yake iri hamwe na ithui. Amen. Tucokerere murage wa kigocio na rwimbo rwitu muthenya wa umuthi niona wanyona njikirite ruti ndimwihio wanyona ithe witu wa matu-ini ikuma guciarwo gwakwa nie no njikaga uru. Amen. Kwadimit mistake itu mbere ya Ngai nigetha tutwike aguteithio. Ngai agirogocwo yutonyete ngoro yakwa niuthecete kaitimo Ngai kwananga menya na Ngai kwananga menya rupo igwaruo Papa mwega agathina rora maithori makwa yererera wĩra wakwa yererera wĩra wakwa. Amen. Ndimwihia ona wanyona ithe witu wa matu-ini no nginya tu admit mistake itu mbere ya Ngai nigetha nake Ngai agituika wa gututeithia ona kana atuike wa gutuohera. Ngai agirogocwo ni thengi muno ndu wa kwirorera ona thengi ndu wa message cianyu. Kathy Kid blessed. Ngai akurathime my sister ni ndu wa kwirorera ona ni ndu wa gucia message ino wikirathimo ni ugenagia. Ngai agutuge uria undugaga. Eunice Gathara my sister Ngai akurathime ona Karathi Harun ndona message yaku ni thengi ndu wa gukorwo mwe faithful na ndira trust Ngai. And I would wish also to get your opinion every one day in a week, probably Thursday evening kungihoteka no nyende tukagiaga na ka fellowship hwaini tukadiscuss maundu maria twikite ati na tukahoyanira. That is something I'm trusting God for na tuhota kwambiriria this Wednesday. And if you are open for that idea nigukorwo ngiheana ka link to form ka WhatsApp group haria mundu angijoin gatumaga link ya mucemanio Thursday hwaini tukagia na time hamwe tugathotwo tugekatia tukashare our testimonies uria kigo kenge gituteithĩtie na kinya tukagia na mahinda
makoheanira hamwe. Let me get your opinion. Ngai nĩ egũtũrathima na twĩke wega. Tũke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya wĩ wothe. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũndũ wa tha ciaku, wega waku na ũtugi waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ thengi nĩ ũndũ ũrĩa ũtũrĩithĩtie na ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tuonete guoko gwaku kũrĩ hinya gũgĩtũgitĩra na ũgatũrehe ũgatũkinya hau twakinya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa topic ĩno tũrĩruta kiumia gĩkĩ, ũhoro wĩgiĩ hinya wa wohanĩri. Tũgĩthiĩ na mbere kwĩruta ũndũ ũyũ, nĩ tũrahoya ũhingũre meciria maitũ ona ngoro citũ, na nĩgetha tũigue maũndũ marĩa ũngĩenda gũtũtara ona kana gũtũruta. Ndahoera my brother na my sister atĩ nĩ mekuona hinya ona freedom ĩrĩa yumanaga na wohanĩri ũrĩa we weanaga, ona wohanĩri gatagatĩ-inĩ kao na andũ arĩa ũmarigicĩirie nao. Nĩ twagũteana, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria, gĩtũtithia na thayũ. Reke tha ciaku, wega waku na ũtugi waku ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũtongorie kiumia gĩkĩ gĩothe. Tuone ũhotani waku ũgĩthiĩ mbere itũ, twarathima ciana citũ ikĩhinga cukuru, marorathimwo nĩwe, magitĩrwo nĩwe Mwathani, wega waku na ũtugi waku ũtuĩke wa kũmonekanĩra. Nĩ twagũteana, nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndĩmwĩrĩte, nĩ ndĩmũhoyagĩra, ndaheo prayer request, nĩ ndĩcitĩkaga serious mbere ya Ngai. Ũguo ndũkaigue hinya wa gũciana nĩ ũndũ tũngĩhoya hamwe nawe. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asanteni sana. Tindia ithayo.